kana nĩ iria cikorwo cigĩikio na iria ire nginyaniru. Haha hena mũndũ ũngĩ na ndĩrona nginya kĩndũ gĩgwĩtwo karamu karĩa gĩgũtũmĩkaga gwĩkĩra rũri mũndũ aikia kura. Ũngĩrora karamu kau nĩ akaigĩte thĩ, ĩrĩ kĩonereria kĩa nama atĩ mũndũ ũcio wĩra wake nĩ aunina, mũndũ ũcio wĩra wake nĩ ahinga. Na kuma haha rĩu mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ mĩhang'o ya gũtara kura, na nĩ tũgũkoretwo twarĩtie hau kabere na ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ithurano gũkũ thĩinĩ wa Mathira, na agĩtũtarĩria atĩ kuma harĩa we arĩ arona ta gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 nĩkĩo gĩkorwo gĩikĩtie kura thĩinĩ wa Mathira. Na kũrĩa tuma mbere ĩno nĩ tũkuonete kuma na andũ aingĩ raini-inĩ, no gũkũ twakora nĩ marĩkĩtie, na ndĩra ngorwo ngĩaranĩria na mũndũ ũmwe kana erĩ arĩa magĩikĩtie kura magĩtũtarĩrie ũrĩa mĩhang'o ĩkũhuanaga na rĩngĩ o mareciria mĩhang'o ĩno yathi atĩa. Twanjie nawe ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre kana nĩ wĩikĩtie kura na ũnjĩre mĩhang'o ĩno ya ũmũthĩ gũkũ wona ĩgĩthiĩ atĩa. Hama rĩtwa njĩtagwo Stacy Muthoni wa Mwangi, nĩ njikirie kura yakwa. Ĩno nĩ Karatina Ward, DB School, na turnout ndĩnatũkenia. Andũ nĩ maumĩrire marĩ anini mũno twarorania na the last election, na that means the people are disappointed, nikio matanaumĩra na gĩkĩro kĩrĩa gĩkwendekanaga. Ĩyo nĩ message ĩratũmwo kũrĩ thirikari na arĩa othe mararũgama na arĩa marĩrũgama nginya the coming elections, atĩ wa disappoint andũ noguo mariumagĩra marĩ anini. Otherwise arĩa makiumĩrire nĩ makĩrutire wĩra wega, ona arĩa magĩkorirwo makinyitĩrĩra wĩra nĩ manyitĩrĩire wega. Yeah, all in all tukauga the elections were good. Yeah. Nĩ rona ta maumĩrĩra megũkorwo makĩonania wendi wa mũingĩ kana ũrĩa ũgũkorwo akĩanĩrwo ta mũhotani iturwa-inĩ ciothe ĩgũkorwo nĩ ũrĩa mũingĩ ũngĩenda. Of course yes, tondũ o ũrĩa mũndũ aikirie kura noguo ĩgũtarwo ĩrĩ. Gũtirĩ kura ya mũndũ ĩikirio ĩrĩ ya mũndũ ũyũ ĩcenjie. Koguo andũ nĩ magũkorwo makĩgĩa maumĩrĩra kũringana na ũrĩa wĩikirie kura. Yeah. Akauga atĩ we kuma harĩa arĩ arora nĩ arona ta ũrĩa gũgũkorwo kana maumĩrĩra marĩa megũkorwo makĩrekererio nĩ IEBC nĩ maumĩrĩra marĩa maronania wendi wa mũingĩ. No njokere njuge atĩ andũ arĩa meyumĩrĩtie gũikia kura matiuma aingĩ ũguo mũno gũkũ thĩinĩ wa Mathira, na nĩkuo ndĩrona kana riboti iria tũramũkĩra nĩkuo kuma na andũ aingĩ tondũ nĩ magĩkinyire gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kana nĩ maratanya nĩ gũkinya gĩcunjĩ-inĩ kĩu. Hena mũtongoria wa IEBC kana commissioner wa IEBC ũgũtarĩria kauga atĩ marora thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ marona ta andũ gĩcunjĩ kĩa 30 tu harĩ 100 nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩikĩtie kura kana nĩo mangĩkorwo maikĩtie kura mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na no tũgũkorwo tũkĩrĩo gũkũ tũkĩrũmĩrĩre kĩndũ gĩgũgĩtwo ũtari wa kura ici. Ũngĩrora hau hena mũndũ gwĩtwo mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa gĩthurano gũkũ ceceni-inĩ ĩyo auma, tondũ nĩ uma na kamacini karĩa makĩhinga nĩ ararũmĩrĩrwo nginya nĩ andũ arĩa metagwo agents arĩa makoragwo marũgamĩrĩire andũ arĩa maramathaga itura gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩcenjio na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkwo nĩ mũndũ hatarĩ na maitho makĩria ma andũ ta erĩ, gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩama na gĩthurano gĩkĩ kĩna waragania. Kuma haha tũgũkorwo tũkĩanjia rĩu kũrora mĩhang'o ya ũtari wa kura, tũgũkorwo tũkĩanjia kuona nĩ andũ arĩkũ marakĩhotana na nĩ andũ arĩkũ magũkorwo makĩhotwo. No o tũgũgũtarĩria tũgũkoretwo twarĩtie no ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthurano gũkũ Mathira, na twĩra atĩ tondũ ndangĩhota kũmenya nama nĩ ceceni cigana cianjirie icereirwo nĩ megũkorwo magĩeterera. Koguo twahota kuona maumĩrĩra mamwe mangĩtweterere, no thutha wa ũguo no nginya maumĩrĩra maya marĩnyitithanio nigetha manyitithanio gũgĩkorwo gũkĩanĩrĩrwo ahotani. Kuma handioka nĩ gũkorwo kĩona hena ngari cirũgamĩte haha cia matatũ. Ngari ici ndĩrerwo nĩ cia gũkua indo iria igũgĩtũmĩka gũkũ nĩ ta maratathi na mathandũkũ ma gũikia kura ikorwo igĩtwarwo kũrĩa ceceni-inĩ ya gũturanĩra kura. Na njuge oho ngari ici
na andu ayo the kwina borithi cia kuigana kwina ugitiri nigetha gutigirira ati ogutogwo ngugitariria ati undu uria muingi wa guku Karatina muingi wa guku Nyeri muingi wa guku Kenya watua niguo maumirira megukorwo mahuana ngaucokeria studio kuma county ino ya Nyeri nie njitagwo Martin Munene bica ikihurwo ni Emilio Mureithi. Kimuno ngano cia mwanya mundu gwitwo Martin Munene kuma kuria county-ini ya Nyeri ari gicigo-ini kia bunge kia Mathira kuria thiini wa county ya Nyeri. County-ini ya Nyeri iri na makiria ma ikia kura 481 na magana matandatu ria megukorwo kana manyitira itemi megutanyitwo gukorwo makinyita itemi thiini wa githurano kia muthenya wa umuthi na gutuika Martin Munene hau ni aragitutararia tiga gicigo-ini kiria kia bunge kia Mathira na gicigo giki kia Mathira ni kimwe kia icigo iria iri na andu aingi guku thiini wa county ya Nyeri. Kiu kingi ari gicigo gia Kieni icio ni icigo iria igiri iri na andu aingi kana iri andu aingi kuria thiini wa county ya Mathira. County no iri na icigo cia bunge ithathatu tuko twikumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria to thiini wa county ya Nyeri ni nginya county-ini ingi itiganite riri ceceni ciothe cia guikia kura ihingitwo na utuika riu aria meraini-ini nio megukorwo magitikirio gukorwo magiikia kura. Uguo ni kugo na gutuika watha ugite ceceni hingwo thaa 11 aria megukorwo raini-ini raini icio ingikorwo iri ndaihu mihango ya guikia kura icoke hane teregucia ni kuonania thinacara kana nginya thaa imwe no ikinye o kuri na andu raini-ini no IBC ikiugite ona kungituka kana thitima ciure kuri na kana ni ifangite o wega kuri na matawa maiganu magutigirira mihango yo ni yathie na mbere. Renda tugutware kuria thiini wa county ya Naikuru nigetha tukumenyithia uria commandant wa borithi kuria county ya Naikuru Keneta Peter Mwanzo ndumiriri iria aheanite iria hutanitio no horo wigi ugitiri no ria mihango ya umuthi itambarukite. Ririkana county ino ya Naikuru no tuga ni county ya mwanya ukiringithania kana ukirongoreria andu aria meyandikithĩtie ta aikia a kura ni imwe ya county iria iri na aikia a kura makiria ya milioni imwe. County ino ya Naikuru iri hamwe na county ya Nairobi. County ya Nairobi iri na aikia a kura milioni 2.4. County ya Kiambu nayo iri na makiria ma aikia a kura milioni 2. Nayo county ya Naikuru iri na aikia a kura aria meyandikithĩtie milioni 1 ikirumirwo ni county ya Kakamega. Tugutware kuria county ya Naikuru tuthikiririe commandant. The group was coming to Naka polling station is also suspicious to us because they had already voted. Why come to another polling station? Maybe the intention was to cause violence or to cause anarchy that could scare away some voters. But for now, we are looking at it as a crime, causing violence at a polling center and at the same time causing assault to a fellow citizen. Tunafuatilia bado kwa sababu tunasikia walikuwa Nissan mbili. Vijana walikuwa 2 Nissans. And for whatever reason we don't know, we have a team of investigators and a lot of security personnel here. We're still tracking down on them. And the person who was assaulted at that particular time, number one, okay, yes, there were quite a number of voters there who also experienced that violence, but the main victim there is an aspiring MCA. Kou ni county-ini ya Naikuru tukerario ni commandant wa county ya Naikuru agitarario uria mihango yo tabarukite kuria county-ini ya Naikuru. Mihango ya utari wa kura yajiriria hate dutangaja ntu tora cecini itiganite na njira imwe ko manega na turori uria utari ucio wa kura uhana kana ukorwo ugitabaruka. Ririkana angikorwo no ikiria kura ni ukuririkana karatathi ga kutuga karatathi ga guikiria kura niko gaka ge gukunjagwo ugagacoka gaikio ithanduku-ini ria guikia kura. Ona gutuika unengerirwo ni maabitha IBC gaikairio no gakunja ringi kana tugigitaririo ria maratathi maria meguitirwo metha-ini mahana kana uria matari megukorwo makunjitwo na njira itiganite. Wona utari wa kura wanjiriria maabitha acio IBC makoya kura kana makonia agents na andu aria mokite kwirorera uria utari ucio wa kura ugukorwo ugithie na mbere. No ninge tondu rimwe andu ni mekiraga maruri hihi maruri maya makauma thiini wa gathanduku karia kaigitwo hau iratathi-ini ni commission ya IBC ni hegukorwo na kamucemanio kanini gatagati ga abitha uria urugamirire ceceni nwe presiding officer na my agent kana aria marugamirire ciama itiganite cioteti
thiini wa ceceni nigetha maiguanire ruri ruru muikia wa kura ekirire no ni ruhutiri gathanduku gaka kangiri itanya riake riuma ririku mangeiguanira egoikagiria mundu munakura egatarwo mangeiguanira matiramenya wega negoikagiria muikio uyo wa kura kana muikio uyo ungi wa kura karatathi kau ni kuigwo kaiga gukandu koguo gati gutarwo hamwe na kura iria ingi igukorwo cikiritwo marori matiganite wona utari ucio wothe wa kura warika hena machine cia KIMS iria tugutararia uria igukorwo ikiruta wira no kwa hira rindi tugutware kore nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas of Kenya ino niyo National Tallying Center kana kuria kura ciothe igukorwo igitarirwo tugutware kuu na njira imwe kwa imwe. There are still long queues of voters at the polling stations. In areas where voting started late or were interrupted, such as Kakamega and Makueni counties, time lost will be compensated. The Commission has resolved to hold by-elections in 8 electoral areas due to court orders, mismatch of ballot materials content on 23rd August 2022. These include gubernatorial position, Mombasa and Kakamega County. B, member of National Assembly, Kitui Rural Constituency, Kitui County. Kachalimba Constituency, West Pokot County. Pokot South Constituency, West Pokot County. And the Rugai Constituency, Nakuru County. Members of County Assembly Ward, Nyaki West North Imenti Constituency, Meru County. Wanjera and Bakas South Constituency, Nairobi County. The by-elections will be held in the next 2 weeks because A, voters in the electoral areas deserve a short period to elect their leaders. The Commission will also be ready to conduct the by-elections, having dispensed off with other electoral activities relating to the general election. And C, it will be cost-effective since the same equipment and personnel will be deployed with minimum training. Elections in Elders constituency, Wajir County, have been adjourned due to security reasons, and the voting shall commence tomorrow at 6 a.m. In conclusion, the Commission urges members of the public to utilize its 24-hour toll-free lines, 1543 and 1544, should they wish to bring incidents to the Commission's attention. The Commission will keep you regularly updated on all developments touching on the general elections. Thank you. God bless you. God bless Kenya. We take a few questions. We can start from Moremi. Yes, Moremi Mondo from ATN News. In regards to Elders constituency, what land does that serve? Moremi Mwangi from KTN News. I'm asking, in regards to Elders constituency, because the voters there are yet also to vote for the presidency, what does this do to the timelines, to the deadline for declaration? Do you now extend the deadline for all, or it's going to be treated as a special case scenario? And how do you go about the final declaration in light of that? Let's get another question. Can I answer another one? Naam, kwa majina naitwa Emmanuel Kilongi kutoka runinga ya Magharibi, na swali langu litahusiana na wale maafisa ambao watasimamia kura kwenye zoezi la uchaguzi mdogo. Je, ni Wakenya watakarimika kulipia hilo zoezi ama ni vipi? Manake wakati huu zoezi la uchaguzi ambalo limekamilika, tumeona kwamba Wakenya walikarimika kulipia hili zoezi, lakini
mmeleta tena ama mmetengeneza uchaguzi mdogo hapo baadaye? Asante. I will answer the one in emergency. It will not affect our timelines in terms of presidential announcement, or the result announcement, because if it is done tomorrow, by the end of the day, they will be able to tally and they will be able to transmit the results, and we shall continue to count them. And then, after the results are collated at the constituencies, they will be airlifted. The originals will be airlifted at Bomas. So it will not affect our timelines for the announcements of presidential results. I will ask the Vice Chair to answer the second question. Can you repeat your question? Nauliza kwamba kwa majina naitwa Emmanuel Kilongi kutoka TV Magharibi, na swali langu ni kwamba katika uchaguzi huu tunaona kwamba tume ya IEB